Kigomano kia ucenjia wa riera gia gitaru kia Afrika kurugio umuthi guku mucii munene wa Nairobi. Ekoirwo auici wa thimu haria umwe ni muraia wa bururi wa Burundi guikio ngono ni maafitha a borithi mwena wa industrial area. Aikari a wadi ya Evrori Mbere ya Rugongo kaunti-ini ya Embu kuhinyiriria waki wa bara ya Kanyua Bora guthie Kageri kurikio na ihenya mbere ya mbura nene itanyitwo kwambiriria. Narushike hada wega thaa mugwanja cia miaraho na tukiambiriria na mohoro maitu ni ati kigomano kia ugaruruku wa riera nikihokorirwo gikihurwo cabi guku mucii munene wa Nairobi, na mucemanio uyu uratafanirio nyumba-ini ya micemanio ya KICC na kuria makirima ajumbe magikinyia itemi-ini ria kwariria uhoro wigie ugaruruku wa riera. Akiaria hindi ya kigomano giki na akihingura kigomano giki, President wa bururi wa Kenya William Samoei Ruto atariria ati ugacirithia wa irio ni ukorwo kigacira kumana na micemanio neno o hamwe na uthii wa nambere na makiria tukirongoreria uhoro wigie gukigacirithia maria maturigiceirie. Ni kigomano kiria gitanyitwo kurehe hamwe atongoria matiganite akuma gitaru kia Afrika. Establishing any visa requirement because it is unfair to ask anybody coming home for visa. I welcome all the delegates who responded positively to Africa's call to gather at this inaugural Africa Summit in order for us to imagine, design, and then build a future of prosperity for Africa and the world. You have just stepped into, let me take that again. You have not just stepped into a conference hall. You have entered the future, a future ripe with potential, driven by global partnerships committed to African prosperity, inclusive growth, and a livable planet for all of us. Clearly, therefore, this is no ordinary summit. We are not here just to talk about Africa or climate change in the usual way, which often accentuates our divisions. You all remember the North versus South, developed versus developing, polluters versus victims, and the whole of that conversation. And even within our own government, sometimes we have conversations around economic development, so badly needed for us to achieve stable and dignified livelihoods, and is often cast as a trade-off with environmental stewardship as if they are mutually exclusive, when in actual fact they are positively reinforcing. Let me be clear, these conversations are necessary. Africa's carbon footprint remains small, but the human toll of climate change is disproportionately high. The urgency to address loss and damage and to configure appropriate financial mechanisms for resilience grows with each extreme weather event and each bout of climate-induced insecurity. A complex interplay of needs and responsibilities is a daily challenge, but it should not lead to a deadlock. We must be alert to the fact that they can sometimes blind us to the bigger picture. Delivering prosperity and well-being for Africa's growing population without pushing the world deeper into climate disaster is not just an abstract proposition or a mere wishful thinking. It is a real possibility
proven by science and affirmed by emerging experience. An opportunity-oriented focus on climate action is the engine for propelling Africa into a realm of stability and prosperity, elevating us to middle-income status and beyond. This context is precisely what sets this climate summit apart from others. It aims to unite us na nĩ ngatho mũno makĩria nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marakĩyumĩria kumana na kĩgomano gĩkĩ kĩragĩtabanio mũciĩ mũnene wa Nairobi, atongoria kuma ngathĩ citiganĩte magĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩingĩra bũrũri-inĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Koguo andĩkĩtwo mohoro no magũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ekũĩrwo atano a ũici wa thimũ nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩikio ngono mwena wa industrial area gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na maabitha a borithi korirwo kana nĩ makoretwo makĩheana riboti ĩno makiuga atano aya arĩa amwe nĩ ũmwe wa kuma bũrũri wa Burundi gũkĩrĩkana mareharĩirie gũkorwo magĩtwara thimũ ici bũrũri wa Burundi, na kũrĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na gĩkundi kĩmwe kĩiyaga thimũ kana wĩkinaĩ wa thimũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. My undercover team, in charge being Inspector Samson Marwa, have been following up reports of snatching of phones, robberies, and the phones are being stolen. And we wanted to assist our members of public because of the outcry. And we had to follow one by one. Until today, we have succeeded to arrest the suspects who are taking the phones to Burundi. They were arrested within industrial area, Mogadishu Road, when they were about to deliver the phones for transit to Burundi. They were on transit and the officers, that is undercover team from Makadara, had information through good relationship with members of public. And they laid an ambush. When the phones arrived, they were able to arrest all the 5 suspects who are in our custody, awaiting to be taken to court for various offenses of robberies within the city. We have realized that some of the foreigners are syndicate for the purpose of transportation outside the Kenya. But we know the main suspects are Kenyans. We'll get up with them. You have seen yourself, somebody is calling to still say he has more phones, which is supposed to be transported to Burundi. But we are going to get up with him, either this night or tomorrow very early in the morning, through our undercover team. These foreigners have found a ready market outside Kenya. That is why our detective try very hard to follow up on the matters of this phone snatching and robberies. But now we have known, we are on top of the things, and no phone which is stolen will go outside the jurisdiction of Nairobi or Kenya. The phones are in industrial area police station, and we are appealing to members of public to come to industrial area and identify their phones. Tũingĩre thĩinĩ wa kaunti ya Embu kũrĩa aikari a mbere ya rũgongo nĩ morĩtie mwene kandarathi ya bara ya Kanyua Bora Kamumu Kageri makorwo makĩrĩkia bara mũira wa mbura ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkiura yambĩrĩirie, na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Godfrey Ruku oigĩte bara ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe aikari a mwena ũcio ihinda iritũ kuona hĩndĩ ĩrĩa kwaura bara ĩyo ndĩkoragwo ĩkĩgereka. Oho akoria mũingĩ wa gĩcigo kĩu makorwo makĩnyitanĩra na mũkandarathi nĩguo waki wa bara ĩyo ũkorwo ũkĩoya gatarĩ karaihu. Hii barabara venye nimetengenezwa, yani wameanzia vizuri. Hasa venye tunasema tunataka itengenezwe at least waharakishe, juu inaenda polepole sana. Tunataka waharakishe ili mvua inakuja juu tunasikia ni ile mvua kubwa.
at least watengeneze haraka haraka ili isiwe mbaya sana. Hapo awali hii barabara ilikuwa mbaya sana. Pale kama hapa tunaita Kiamokenda, hapa ilikuwa mbaya sana, hata gari ilikuwa inapanda hapo, hata maroli ilikuwa inaanguka hapo. Lakini sasa hivi wameanza kutengeneza, itakuwa sawa. Hii kampuni ya Steko wahakikisha kwamba kabla hii mvua ianze kunyesha mwezi ambao inayokuja, mwezi ya 10, wahakikisha kwamba hii barabara yote imekuwa inaweza pitika na magari na pia pikipiki, kuifanya ile tunaita na kimomo motrapo. Ikuwe motrapo kuanzia hapa Kanyombora kupitia mpaka Chicago. Ili mvua ikinyesha watu wasipate shinda ili ambao wamekuwa wanapata. Naomba wananchi wote ambao wako katika hii area ambao barabara inapitia waungane mkono na huyu contractor ili kazi iweze kufanyika bila matatizo mingi. Tunajua kuna maji ambayo itakatwa kwa sababu barabara inachimba mashimo kubwa. Tunajua kuna vikingi ya stima ambayo itatolewa kwa barabara, na hiyo yote lazima sisi wananchi wa hii eneo tuweze kushirikiana pamoja na hii kampuni ili hiyo mpango uweze kuendelea kwa njia ambayo inayofaa. Na pia tuliomba hii kampuni kwanza ifanye maintenance ya barabara yote kwa sababu hii barabara ilikuwa imeharibika zaidi, na tumeona wameanza hiyo kazi ili kufanya hiyo maintenance barabara ikae kwa njia ambayo inakaa vizuri, ili wakati wakati ya kazi ya kuweka rami ikiendelea iwe ni barabara ambayo magari na pikipiki na wananchi wanatumia bila matatizo mingi. Na kwa kaunti ya Kirinyaga, thirikari kugerera ministry ya ugima wa mwiri nirikitie guthurima mathibitari mothe ma muingi na ma andu kiumbe guku bururi-ini, na niguo gukurana miaka kana mienya iria igikoragwo kuo hari uheani wa utungata wa muingi na undu wothe kuthurima mirimu iria ngikorwo ikiyumiria hindi iria gugikoragwo na mirimu. Na mwandiki mukaru ministry ya ugima wa mwiri niwe Mary Muthoni augite undu uyu ni kumahotithia gukorwo makibanga na njira na nigetha gukorwo makirehe mogaruruku ma gutura thiini wa ruhonge rwa urigitani. Mwandiki witu wa mohoro Mwende wa Mbere ena ici makiria. Mubango-ini wa kuheana utungata ukinyanĩire wa ugima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ, thirikari kugerera ministry ya ugima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima mathibitari mothe ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩrĩa yarugũrio nĩ minista wa ugima wa mwĩrĩ Susan Nakumincha mweri mũhĩtũku. Ya ugima wa mwĩrĩ nĩ tũnyitĩrĩrĩte mathibitari arĩa me gũkũ ndĩ na mathibitari monde ma the country, na tikuga atĩ mathibitari acu nĩ thibitari iria cia thirikari. Turekire assessment ya levels cia thibitari cionde in the country including faith based, tondu thibitari ĩrĩa ĩ bakuhĩ nawe nĩyo ĩgagũteithagia mũno, na tũngĩmenya thibitari kĩthimo kĩa thibitari ĩyo nĩ ĩrĩkũ nĩ tũkũbota kũmenya atĩ geographically area yonde korwo nĩ thibitari ta ya Kianyaga Catholic then nĩ gũkorwo ĩgĩteithia andũ arĩa me aba bakuhĩ. Rĩrĩa kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kianyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandiki mukaru ministry-inĩ ya ugima ya mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte nĩ arĩkĩtie gũthũrima mathibitari mothe bũrũri-inĩ nĩguo kũmahotithia gũkũrana mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kũu hari uheani wa utungata wa ugima wa mwĩrĩ. Mekũtũbotithia gũkorwo na strategic planning both for government and MOH, tondu rĩu ona tũngĩaria ũboro wa budgeting cia mathibitari kana cia health, ona tũkĩarĩrĩria ũboro wa commodities ta ndawa, no nginya tũbote gũkorwo tũkĩmenya atĩ thibitari ĩrĩa ĩ kijiji-inĩ gĩakwa ibeanaga mirimu iriku. Kwoguo ndawa iria igatũmagwo kũu kana maũndũ arĩa magatũmagwo kũu kana ndagĩtarĩ magakoragwo nĩ arĩa me aligned na assessment iria twamabere. Augĩte mũbango ũcio nĩ ũkũhotithia bũrũri kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũrimũ o wothe ũngĩyumĩria, o ũndũ ũmwe na kwĩbanga na gũka na mĩtaratara na mawatho matũra ma kũramata rũhonge rwa ugima wa mwĩrĩ. Tũteithia na emergency preparedness, tondu twĩtirenda gũkorererua nĩ mĩrimũ rĩngĩ ta bũrĩa covid yokĩte, atĩ ũgakoraga covid nĩ yoka tũtinginya call center barĩa mũndũ angĩkabũragĩra thimũ, tũkorwo tutena space ya isolation korwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrenda isolation.
Mwena-inĩ wĩgiĩ arigitani a kwĩrutĩra matũũra-inĩ, Muthoni augĩte thirikari nĩĩrĩkĩtie mũbango yothe ĩgiĩ ũheani wa ũtungata ũyũ matũũra-inĩ. Na mũtongoria wa bũrũri nĩatanyĩtwo gũkarugũria mũbango ũyũ tarĩki 20 mweri-inĩ ũkĩte. Na arigitani megũteithĩrĩria na gũcerera mũingĩ mĩciĩ-inĩ gũthũrima mĩrimũ na makamathĩrĩra thibitarĩ. Ilo ici cingĩ tũrakorwo na tũgũkorwo nacio nĩ ya community health, nĩ ũndũ wa community health promoters. Twĩna primary health care bill, nĩ tũĩ mathibitarĩ maingĩ nĩ level cia primary health care, na nĩ thibitarĩ iria ikoragwo ikĩranwo nĩ county government, na agreement itũ gũthiĩ na mbere nĩ atĩ ona tondũ twĩna bill ĩngĩ ya digital health bill. Ihinda-inĩ o rĩu, Muthoni augĩte kũrĩ na mĩtaratara ya watho ĩrĩa matwarĩte bunge-inĩ na yahĩtũkio nĩ gũkorwo ĩkĩgacĩrithĩria ũheani wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Ĩrĩa ĩroka nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩroria mũno atĩ mĩkaro ĩrĩa ĩgũkũ kana sewage iria igũkũ nĩ unblocked, korwo nĩ mĩkaro tũtiga gũikia garbage kũu mĩkaro-inĩ nĩguo ĩtĩka block. Maria moka matikabingĩrĩrĩkie tũkorwo nginya rwagĩ nĩ rwoka na Kĩrĩnyaga ti kũndũ kwa rwagĩ rwingĩ. Bũrũri wa Kenya ũratanywo kwamũkĩra mbura ya El Nino, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo na wĩmenyereiri makĩria nĩguo kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Ngĩribotera Mũthingi TV mbetagwo Mwende wa Mbere. Nĩ ngatho mũno Mwende wa Mbere nĩ riboti ĩyo, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutwo kuma cukuru-inĩ wa Ndururi thĩinĩ kana mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mamũkĩrĩte mataro kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Daughters of Africa, Engineer Esther Gitonga, augĩte matikoretwo magĩtacũkia ikinya rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo gũtakĩrĩ na andũ makĩonekete makĩyumĩria arĩa mangĩkorwo magĩtara ciana ta ici cia thukuru. Mwangi wa Mũrugi ena ndeto ĩno makĩria. I was there the very night and I want to thank God. Nĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheana motaro kũrĩ arutwo arĩ njĩra ya kũmateithĩrĩria kwĩyeherania na mĩtugo mĩũgomu mathomo-inĩ mao. Kwa majina naitwa Esther Wangeshi Gitonga. Mimi ni CEO wa The Daughter of Africa Foundation. Daughter of Africa Foundation tumekuwa tukienda kwa shule mbalimbali huku nchini na leo tuko Ndururi Secondary. Makĩria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno na ĩrĩa ĩtabarĩirwo nĩ gĩkundi kĩa Daughters of Africa cukuru-inĩ wa Ndururi Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, nĩ mathingatĩte arutwo kũhĩmbĩria mĩtugo mĩega arĩ nĩ hamwe na gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia gũbugugia. Yenye tunaitanga mentorship program, tulikuwa tunaongelesha kuhusu usafi, kuhusu mambo na discipline na kuhusu academics. Ndio tumeweza kuwaongelesha ili waweze kuendelea vile ifaavyo. Today we received visitors from Daughter of Africa. They came to pass by. They came to say hi to us as they also wanted to guide our students. Matongoretio nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Engineer Esther Gitonga magwĩtĩte mĩbango ta ĩno ya gũtara mbeũ njĩthĩ nĩ ya bata na nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno macukuru-inĩ, kuona aingĩ a arutwo nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩtugo mĩũru ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Nafasi hii ya Daughter of Africa yenye inapatia wanafunzi unapata wanafunzi wameweza kupatana na changamoto mingi sana kama hayo madawa ya kulevya, wengine wasichana kupata mimba mapema, so unapata tukiwaongelesha wanafaidika sana. Oho nĩ maugĩte atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũteithia gũthara rũciũ rwa arutwo aingĩ magĩthingata ona arutwo a tene gũcokaga macukuru-inĩ marĩa mathomeire gũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere mathomo hatarĩ mĩhĩnga. Okay, it really feels great to give back to the community, especially to the younger generation. We know that when probably us back then when we were growing up, we didn't have these opportunities as much, but now that we have an opportunity and you can go back and give back and talk to them, mentor them and give them a platform to also air their feelings and their challenges. Watu wenye wako huko nje, professionals na mentors wenye wako huko nje, ningetaka watu join tuendelee kuongelesha wanafunzi shuleni. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Na rĩu riboti ĩyo ya kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ gũtũma tũikĩrio ro hanini, no ndũgathiore mĩtambo amu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gĩkũnjũro kĩa mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu, reke twambe tũikĩrie na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere na mohoro.
Mutorere-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Andu ni metikiritio kiwatho kururungana. Ndwagirirwo gutwarwo police station. Ni undu wa defamation. Tafarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. No mwaka ukona evidence. Na nie ndina right ya ku report. Ndubatie kuruma mundu o wothe ona kungigia na thina ni kubatie kuya ikinya rira kwagiriire. Nyitanagira na nie you are lady wa itherero wa Njoroge thiine wa tafarira ya watho kigeri-ini tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho oro ndumwe na kihoto guku kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Na ngunyitio geni oro ringi ni twacokereria tuthie na mbere na gikunjuro kia miaraho itu muthenya wa umuthi na karibu na nigetha tugitwarane tugithie na mbere na mohoro maitu ni ati ruhonge rwa ene matatu niruo MOA kana MOA ni rutanyite kuhingura cukuru cia utereba na niguo guteithiriria matereba kugia na ugi makiria iguru rigi mainie na wongerereku kana uhigiriru wigie utwarithia wa ngari hindi ria mari mabarabara-ini itemi-ini ria guteithiriria kunyihanyihia mitino ya barabara. Na muikariri giti wa kiama giki Albert Karagacha augite makinyite kana matanyite gukinyaniria matereba 5,000 kana makiria ma ndereba 5,000 guku bururi-ini na hindi ya mucemanio wa matereba na uria urakorirwo gikinyio ni arugamiriri a ruhonge rwa NTSA kana rukoretwo rugikinyio ni arugamiriri a ruhonge rwa NTSA. Tumekuwa tukienda nchi mzima kuongea na members wetu wa matatu na tumekuja Malindi leo kujaribu kujadiliana na serikali tuone vile tutafanya kazi tukiwa kitu kimoja. Tumefurahishwa na traffic ya hapa kwa sababu wanafanya kazi pamoja na watu wetu wa matatu na tumesema waendelee hivyo. Lea mbele kama chama tunakuja na mambo ya kutrain madriver na tutaweka shule Mombasa because hatuwezi tukafanya kila mahali. Tuone vile tutasaidia mambo ya madereva kwa sababu ajali inaletwa na dereva na tunafikiri tukiweka hiyo mambo ya training tutakuwa tunaenda mbele. Na tunataka kumshukuru Bwana Kome the IG kwa sababu ametukubalia tutafanya kazi na polisi. Mahali kuna shida yoyote tuone vile tutasaidia kwa sababu ni lazima waweke usalama na tufanye kazi tukiwa kitu kimoja. Asante. Why training na target drivers wanganazo? When tukianza mambo ya training, we are going to be targeting more than 5,000 drivers all over the country. Na tunasema training yetu tunataka kuweka shule ya kuelimisha dereva. It's going to be a long term training school. Sio kitu ya kuja kutrain kidogo. Tunataka shule, tuko na wadhamini, tunajaribu kuongea na wadhamini wengine. Tuone vile tutaweka shule Mombasa, Coast Region, tutaweka Nairobi, tutaweka upande wa Rift Valley, tutaweka upande wa Central
na upande wa Nyanza, so that tukue na training kwa kila area. Andũ arĩa marĩ na ũkũrũ makinyĩtie mĩaka 70 na arĩa marĩ na mawathe matiganĩte oro hamwe na ciana cia ndigwa nĩ moritio kwĩyumĩria na njĩra nene na nĩguo gũkorwo makĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa Inua Jamii na nĩguo kwamũkĩra kĩgĩna gĩa gĩthirikari. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ, Gĩthĩnji, Gĩcimo oro hamwe akiuga atĩ thirikari nĩ rĩkĩtie kũrĩha mathirĩ marĩa marakĩrĩ hau kabere na atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtikoragwo gĩgĩcererwo. Na ĩno nĩ riboti tũgũkũharĩrĩria thĩinĩ wa mohoro marĩa tũgĩbangĩte gwĩkorwo namo mathaa 10. Tũgĩthiĩ na mbere tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mathako marĩa tũkũharĩrĩirie na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ timu ya bũrũri ya Nyarari cia Harambee Starlet na ingĩrĩte kambĩ-inĩ meharĩrĩria-inĩ ma ngumuthurano cia kĩũrata na cia bũrũri wa Qatar oro hamwe na bũrũri wa Sudan ya mũhuro. Nyarari ici igũkora kuma bũrũri-inĩ mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ guo gũkamenyerana na aruna ao a Qatar mũthĩ wa kana mbere ya gũcoka bũrũri-inĩ hambatano-inĩ na Sudan ya mũhuro. Fast, skip, then skip back. Fast, move back. Fast, move back. Ready? Play. Move back. Nairobi City Stars nĩ maraumire kabati kwa bao 1-1 magĩthaka na Bidco United mbĩtĩka-inĩ iria irakorirwo igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mbĩtĩka-inĩ cia ikereka rĩa kerĩ rĩa ligi ya FKF na Andrew Kisiru niwe ũraheire ũhotani City Stars, nake Samuel Dugu akĩingĩra kana akĩigananĩria Bidco United. Na nĩ tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ mathaa 7 tugacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku orohe hamwe nawe ũratwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ nguona Joshua Nkomo akiuga atwĩrorera arĩ kũrĩa mwena wa Ngong Hills. Nĩ ngatho mũno makĩria arĩa othe mũratwĩrorera. Ndona Sherry Music onake akiuga arĩ mĩtambo-inĩ, Bedi Asli na Ann Carostas asanti ana nĩ ũnyitanĩri wanyu oro hamwe na inyuĩ mwakorwo na ihinda rĩa gũtwĩrorera ona kũrũmĩrĩra thĩinĩ wa gĩkũnjũro kĩa mohoro. Njĩtagwo Muthoni wa Wambugu na nĩ ngatho mũno makĩria na ngagĩcokia ngatho kũrĩ aharĩrĩria othe a gĩkũnjũro gĩkĩ, kũrĩ andĩki aitũ a mohoro. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũtũma mohoro maya makinyanĩre. Producer wakwa ũgwĩtwo Job Mwangi asanti sana, oro hamwe na camera persons akwa mũndũ gwĩtwo Alex na Ben. Ngatho mũno makĩria na ndingĩriganĩrwo nĩ a very able director mũndũ gwĩtwo Tabitha Nyaga asante sana. Nĩ ngatho mũno makĩria. Tuonane mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu, tũrokanĩra rũciũ rũcinĩ. Tindai thayũ na Ngai athiĩ na mbere na kũmũmenyerera. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra citiganĩte gũkũ nĩ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema, na ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega. God bless you.